Orĩrĩ famĩlĩ ya Mutuku ithiĩte na mbere na kuharĩria mathiko nĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao nĩguo mamenye nĩkĩĩ kĩamũrĩire. Mutuku hamwe na arata ake erĩ manyitĩkanire makĩiya mananathi mũgũnda-inĩ wa kambuni ya Delmonte kũrĩa arata ake erĩ maikirio ngono nĩ arangĩri, no Mutuku ndamenyekanire kũrĩa aroririo. Mwana ndĩrendete ngauga thirikari ya Amerika ĩtuĩke ya kũingĩrĩra uhoro ucio tondu kambuni ya Delmonte ĩtuĩkĩte ya gũtũmĩra ciana. Kamkimbiza akiwa wawili, nikasikia nduru, kisikia nduru nikanyamaza hivyo. Mwishowe mimi kutoka kwa koti nikakuja nikasikia Peter hajaonekana. Sasa mimi nikaungana na wale wengine tukaenda kumtafuta. Sasa alipatikana akiwa amekufa. Thutha wake kuaga kwĩhinda, birigiceni ya kumwetha nĩ yambĩrĩirie kũrĩa mwĩrĩ wake wonekanire ũrerete ndemu-inĩ ya NGINYI ũrĩ na nguraro cia mũtwe. Mutuku nĩ athaithanire mũno nĩ athaithaga thigari icio mũno citigatuĩke cia kũmũraga, no thigari icio citiaiguire tha o ũrĩa cimenyerete gwĩka, na nĩkĩo twandĩkithĩtio na hĩndĩ ĩngĩ tukaiga atĩrĩrĩ ona ndemu ici no twende mũthenya ũmwe rĩ tũrĩ hingũrĩrwo ndemu ici tondu andũ aitũ othe nĩ tũramenya andũ arĩa othe twagĩte rĩ megũkũ ndemu-inĩ ici. Famĩlĩ ĩno nĩrahoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Twatũrĩte tũmwethete ciamona gĩthaka-inĩ kĩu gĩa Kakuzi kĩgũturanĩtie na Delmonte. Twĩ mweri ũguo 17 nĩguo twamuonire NGINYI dam arerete maĩ-inĩ na tũkĩhũra thimũ gwĩ borithi. Mwana ũrarĩ na visa yake ya ũtũrĩre wake, mũtũrĩre rĩngĩ angĩokire wagĩre, no tondũ nĩ athũkĩrio nĩ thigari cia Delmonte ũĩ, nĩkĩo ndĩroria haki yakwa nĩguo mwana wakwa one haki yake. Mwena-inĩ wao kambuni ĩno yugĩte nĩratabania ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kũrĩa postmortem yonanĩtie akuire thutha wake gũthererio nĩ maĩ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩyumĩrĩtie na gũkũmithia ciĩko ici kũrĩa maugĩte nĩmegũtongoria mĩhang'o ya gwethera kĩhoto kĩa andũ arĩa matũngĩtio ngero ta ici nĩ kambuni ĩno. Until when? I'm part of Karama. I'm born from that community. Until when are we going to call on the international community? Until when are we going to call on the supermarkets which make profits out of these pineapples to come? We have a sitting and sort problems for our community members. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.